Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio kwaga kũiguithania gatagatĩ ka atumia. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Muigai wa Njoroge nĩ gũthiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũthũ wao ũgagĩkorwo ũkĩonekana. Na recently rĩrĩa Njeri wa Muigai marakũngũagĩra mũthenya wa gũciarwo gwa kahĩĩ kao kana mũthenya wa birthday celebration ĩrĩa ĩrahanĩkĩire nyũmba-inĩ ya Muigai na mũtumia wake wa mbere Njeri, harĩa maretĩte arata ao a hakuhĩ to come celebrate with them surprise birthday ya kahĩĩ kao karĩa metaga King David. Na kũringana na mbica hamwe na video iria irarekereirio nenda-inĩ, mũtumia wa kerĩ wa Muigai nĩwe Queen Stacy ndanakorwo agĩkinyia birthday-inĩ ĩyo, ĩno arĩ kĩonereria gĩa atĩ ndananyitanĩra na famĩlĩ ya co-wife wake gũkũngũĩra mwana wao, mũgarũ na hau kabere harĩa atumia aya erĩ maturĩte ndũgũ na magagĩkorwo makĩonekana na gũthiĩ event ciothe me hamwe. Ndũgũ yao ĩrĩa yarĩ nene o nginyagia magabandĩkana marĩtwa magĩtanaga Nyakĩambi na Nyakĩambu. Na thutha ũyũ nĩtuonete erĩ aya matakũiguithania, kuona ona mũthenya wa gũkũngũĩra birthday ya mũthuri wao Queen Stacy nĩwe wakĩrĩ na mĩbango yothe na even gũtabania birthday party ĩrĩa Njeri wa Muigai atekinyirie, na gwĩtua ndamenyanagia kana he ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Na ica ikuhĩ atumia aya erĩ a Muigai nĩmakoretwo magĩikania ciugo na kũrumana ũru nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria TikTok, ũũ makĩhũra mũhũri njatũkano na rũmena rũnene gatagatĩ kao. Na andũ na Kenya nĩmakenete mũno nĩ kuona Muigai na Njeri me hamwe magĩkũngũĩra birthday ya kana kao, kuona ndeto nĩ iranyagĩtio nenda-inĩ atĩ Muigai nĩarĩkĩtie gũikia Njeri mũtumia wake wa mbere nja wa kĩhiko kĩao, na rĩu gũkorwo makĩonekana me hamwe nĩ proof ya atĩ Njeri na Muigai are still together, even though akenya amwe nĩmakĩhithũrĩtie atĩ Muigai ndarendaga kuonia ciana ciake na Njeri ũthũ gatagatĩ kao, koguo nĩkĩo aragĩkinyirie igongona-inĩ rĩu rĩa birthday ya kahĩĩ gaka gake, amu nĩ ũru mwana gũkũngũĩra birthday baba wao atakĩrĩ ho. Na ici nĩcio mbica na video cia mũthenya ũcio wa mwanya. Kikuyu Daily News, subscribe. Macho, macho daddy. Hebu mpake. Hebu macho, macho. Nini? Kwanza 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 pia. Hivyo. Acha sasa tuko hapa kwa ngoja. Usilambe. Ni hivyo.